Haya, good. So mwĩroreri karibuni sana kũrĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera na ona arĩa magĩtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ karibuni sana. Nĩ mwageithĩka? Rĩu niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Barũthi wa Thayũ na nyumĩte o kũrĩa Nairobi na tuoka very briefly mũno tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya special mũno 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 makĩria. Nĩ njũĩ nĩ ngwĩta mwene mũthenya ũyũ nĩgetha atũtarĩrie tondũ ithuĩ tuokire tũgĩgĩka ũrĩa twekire tũgĩgĩcoka tũkiumagara. Rĩu niĩ ona nĩ kũmaka ndĩracokire kũmaka ndonio nyũmba ũrĩa ĩhana, no mũirĩtu nĩ njũĩ nĩ egũka haha. So twarĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mũirĩtu wĩtagwo Happiness, ndiũĩ gwaku kana nĩ guoĩkaine, no kũrĩa nĩ tũmũĩ Happiness. Na thutha wa gwĩka rũgano rwake agĩgĩtwĩra no ende gũka kũherera mam, na tũkiumagara othe wĩ kuma Nairobi tũgĩũka tũgĩtigĩrĩra nĩ twakĩherera mam, na magĩgĩcokanwo tondũ harĩ na ka difference kidogo, we mwenyewe akiuga nĩ ekwenda tũke. Na thutha wa gũgĩũka nĩ twagĩcokire nĩ arakĩni update-aga nĩ agĩciririe gũkĩrora nyina wa Mbũgũ. Na ngwĩciria nyina wa Mbũgũ nĩ mũtumia ũmwe mũkenu mũno cũcũ witũ, na ndiũĩ ũrĩa araigua tondũ nĩ ngũkĩmwĩta haha nĩ ekũhota gũtarĩria, tondũ ndacũthĩrĩria thutha wakwa ndatigĩte nyũmba, okay ndĩngĩtwo nyũmba ĩ, kũringana na ũrĩa yahanaga ĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ĩretwo nyũmba kana tiguo nyina wa Mbũgũ? So rĩu koguo na nĩ tondũ ũhoro ũyũ twawĩkĩire online nĩkĩo twacoka online, ũndũ wothe ũgĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wothe akorwo akĩũrũmĩrĩra, na njoke njokerie ngatho na gũtuĩka ndikwenda kwaria mũno, Happiness nĩ egũka nĩgetha agwete ũndũ ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya special tondũ tuoka kwamũra, ĩĩ tuoka kwamũra gĩikaro gĩkĩ na gũkĩrathima, na nĩkĩo ndĩna ndungata wendete mũno ĩtagwo Reverend Kefas, tũkire nake all the way kuma Nairobi, tondũ Happiness nĩ aratwĩrire no ende tũkorwo ho, na no ende Reverend Kefas oke amũre na arathime nyũmba ĩno, na nĩkĩo tũgĩũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikwenda kwaria mũno tondũ twĩ gũkũ mahinda manini mũno, no no nyende hihi twambe tũtongorio na mahoya tondũ ĩno nĩ ta ibada na onakorwo mũhunjia nĩ njũĩ nĩ egũka haha, ndikwamba gwĩta mũhunjia igongona nĩwe ũkĩrĩ narĩo, no no nyende mũndũ ũngĩ ũngĩtũhoithia tũtware mbere-inĩ ya Ngai twambĩrĩrie na tũcoke ndĩmwĩre ikinya rĩu rĩngĩ. Karibu my dad. Mũrĩega inyuothe? Bwana asifiwe. Njĩtagwo Gĩthĩnji na ngĩrĩ mũhonoku, nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nyina wa Mbũgũ nĩ my sister, nake Happiness anjĩtaga guka. Nĩkĩo tũkĩrĩ mũciĩ ũyũ, na niĩ gwitũ nyumĩte o kũndũ gwĩtagwo Kabaru, nĩkĩo ndĩ mũciĩ ũyũ, na nĩ ngwenda tũkĩhoe. Ithe witũ twagũcokeria ngatho mwathani, nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa wega waku Ngai, nĩ mahinda mangĩ Ngai wĩtĩire kĩrĩndĩ gĩaku Ngai, nĩgetha kĩone mwathani na kiumbũre atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma Ngai wa kĩrĩkanĩro. Twĩ haha nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Wanjirũ ekĩte. Na rĩu ihinda rĩrĩ mwathani nĩ tũkwenda wambanĩrĩrie na ithuĩ mwathani, ona kĩrĩkĩro nĩ tũkwenda kũhaya kuona. Maũndũ mothe mangĩkwo mwathani tũkwenda ũkorwo wĩ igũrũ wamo, we nĩwe chairman wa gĩikaro gĩkĩ wa maũndũ marĩa mothe mangĩkwo. Twakũhoya no twaranĩrie na ithuĩ mwathani, ona mĩinũkĩre Ngai harĩa tũrĩinũka mwathani nĩ tũkwenda ũtwarane na ithuĩ, na rĩrĩa tũrĩgĩkinya no tũrĩgũcokeria ngatho. Na twahoya ũguo tũĩ nĩ ũgũtũigua o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Wow, thank you, thank you, thank you so much. Ũmũthĩ tũtirĩ na mĩario mĩingĩ mũno, nĩkĩo ũraigua ndirenda kwaria mũno, no no nyende njĩte Happiness, no ũrĩtũnyitĩra ũgeni cũcũ witũ, nyina wa Mbũgũ, mũtumia wĩ ngumo nene mũno makĩria nginya kũrĩa Nairobi, ona andũ aingĩ nĩ moigaga no mende kũmuona. So nĩ njũĩ nĩ egwĩtwo haha nĩ Happiness, na tondũ Happiness nĩwe wĩna ũhoro, nĩ egũka haha nĩgetha agĩtũtarĩrie ũrĩa eciririe after hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ, na hakinyĩte atĩa atĩ nĩ tũgũka gũkũ kũrathima mũciĩ. Happiness, ũka tu please. Nĩ ũndũ wa mahinda, ũmũthĩ ndikwenda mĩario mĩingĩ mũno, hĩndĩ ĩyo ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũguo ũmũthĩ tũgũthiĩ twĩ brief nĩgetha tũhe mũhunjia ihinda rĩiganu rĩa gũkorwo agĩka kĩrĩa gĩtũrehire. So twĩna Happiness haha, karibu sana Happiness. Mwathani agocwo, mũrĩega? Ona niĩ ndĩ mwega. Na Kristo nĩ amenyereire ngoro yakwa. Makĩria ma mothe nĩ angenetie, Mwathani agocwo, ndĩraigua kũmũtũrĩra nĩ tondũ gwake nĩkuo kwĩna thayũ, tiguo? Mahinda-inĩ maya ndĩraigua gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũmĩte nyine rwĩmbo rwerũ, Mwathani agocwo. Marĩ merirĩria ma mĩaka mĩingĩ mĩingĩ mũno ma gwakĩra Mbũgũ nyũmba, ĩhana ta kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ macio nĩmo marĩ merirĩria make. Na ndingĩhota kuga ĩrahanĩkire atĩa, ndingĩhota kuga atĩ atĩ nĩ ũhoti wakwa, no nĩ ũhoti wa Jehova, Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ gweterera nĩ gũciaraga maciaro, Mwathani agocwo. Weterera, weterera Ngai gũtirĩ hĩndĩ agũconoraga, akũheaga kĩrĩa wetia. Gweterera gũkoragwo kwĩ kwĩna ruo mũno, no rĩrĩa Ngai akũrathima ndũririkanaga ruo rũu, ũroraga na thutha wona harĩa Ngai akũrutĩte ũkamwĩra nĩ thengiũ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno gĩtangĩtarĩrĩka ũrĩa kĩhana ngoro-inĩ yakwa nĩ kuona kĩroto kĩa mĩaka mĩingĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra. Na oho Ngai akandathima na ngarĩkia gwakĩra nyina wa Mbũgũ. Nĩ ũhoti wa Ngai nyũmba ĩyo ĩrũgamĩte hau, tondũ tũhetũkĩire up and downs ĩngĩkarũgama ũguo ĩrũgamĩte, no Ngai nĩ arĩkĩtie gũkinyanĩrĩra. Ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ tiga no kũmĩrathima tu, arabu mũthenya wa kũingĩra officially nĩ tũraũbanga nĩ tondũ thirikari nĩ ĩraregire mĩkutano nĩkĩo tũtanahota gwĩta andũ aingĩ. No ithuĩ tũrĩ ho, nĩ ithuĩ Ngai athĩrĩirie atĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo hau nyũmba ĩyo ĩgĩka atĩa? Ĩkĩrathimwo, tiguo? Koguo mũigue mwĩ welcome mũno gũkũ kwa nyina wa Mbũgũ na mũigue mũrĩ mũciĩ na mũcokerie Ngai ngatho hamwe naniĩ nĩ tondũ rwĩmbo rũrũ tũraina to niĩ tu ndĩraina, ona inyuĩ aingĩ anyu haha nĩ mũĩ kũrĩa tumĩte. Koguo rĩrĩa tũrauga atĩ kwahana nĩ gũciarĩtwo kana, nĩ mũramenya harĩa tumĩte, tiguo? Koguo niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene itangĩhota gũtarĩria. Reke nyina wa Mbũgũ oke auge hau hangĩ. Mwathani agocwo. Nyina wa Mbũgũ ũka. Kamũira nyina wa Mbũgũ akinyĩte haha he karwĩmbo kainagwo na nĩ kangenagia mũno. Karwĩmbo kau ndagathikĩrĩria nyonaga tarĩ nĩ karahunjĩria. Kainagwo, nĩ kũra ndoragio nĩ andũ, kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni, nginya irio cia nda nĩ thĩna, mũciĩ ũcio ũkaimĩrĩra kũ? Nĩ ndameraga ciugo ici, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũcio mũng'aramia wake na mũnia wa mũthĩni. Ngai nĩ akũmaga thĩna, akahukia kĩnyararo, kuona atĩ we nĩ ũmũthĩ. Ngai nĩ akũmaga thĩna. Mwathani agocwo. Eterera o hau wetereire nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gũkũhe rwĩmbo rwerũ. Na Mbũgũ, ũka ũnyitĩrĩre gaka warĩrie andũ, ka microphone. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgĩtige kũinaina. Niĩ njĩtagwo Mary Gathoni, na nĩ ndĩracokia ngatho na ngaigua ndĩna thayũ, igũrũ rĩa acio maumire Nairobi gũkinyithia magũrũ gũkũ rita rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ no mũgũka. Nĩ ndĩraigua ndĩna thayũ mũno tondũ niĩ no njugire nĩ kĩama kĩa Ngai, ona niĩ ndiugaga kũrĩ ũndũ ndingĩhota kwĩyambambatĩria mũnene, no Ngai akanjĩra horere, no nĩ ndũraga o ndĩmwetereire ngamwĩra baba no ngenda kuona gĩikaro kĩega ngũikara itakwĩhatĩka, na rĩu nĩ ahete, ũguo no kũmwĩra arogocwo Mwathani na no ngũmũtũrĩra. Niĩ ndirĩ na ũndũ mũnene nguga. Mwakĩmũigua. Aya, amba ũrũgame haha Niĩ? Happiness. Ĩĩ, ngaro hau, ngaro hau. Kesho, ũka haha, ũka haha. Haha. Ĩĩ. Sawa. Rĩu rĩ, ndaririkana tũkĩmenyana ũrĩa worĩtwo nĩ hinya. Ndaririkana twacemanirie nawe Nairobi ũrĩtwo nĩ mwĩhoko na wagĩte Mũracina mbica. Reke, by the way tondũ andũ nĩ moĩ na no maririkane tũbica tũu twĩ haha na mũndũ angĩthiĩ video-inĩ ĩrĩa twekĩte hĩndĩ ĩyo thĩna nĩ kĩndũ kĩũru reke ngwĩre Atũmagwo nyararwo. Thĩna wahana ta wĩna depression. Ũtũmĩte ũhane ta wĩna depression, ũkaga mwĩhoko, ngwĩciria ona arĩ hakuhĩ gũteanĩria, no Ngai akĩigua tha. So mũngĩrora Happiness nĩ mũkuona nĩ mũndũ ũcenjetie, na Ngai Ngai witũ etha. Nake Happiness akiuga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ amũcenjeria mũtũrĩre rĩ, nake nyina wa Mbũgũ ũrĩa atũraga agwetaga rĩ, akĩmũririkana. So no wega mũndũ aririkanwo nĩ Ngai akaririkana harĩa oimĩte, o ũguo Happiness nake ekĩte, tondũ thutha wa kũririkanwo nĩ acokire na thutha akĩririkana atĩ itanoka Nairobi rĩ, harĩ ũndũ nyina wa Mbũgũ ekaga, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũrange gĩikaro kĩrĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ nyina wa Mbũgũ agĩikaraga nyũmba karĩa rĩ, kana nyũmba ĩtũkaga katika nyũmba ĩno nĩ nyũmba nyũmba nene mũno mũno makĩria, tondũ kũringana na ũrĩa ngũmĩroraga ngwĩciria ĩna rumu kadhaa. So agĩikara kũrĩa rĩ, arĩtuagĩrwo mata gĩthũri akoiga mũirĩtu ũcio nĩ arathimwo. Ithe ndũkuona rĩu gĩtherema andũ moigage nĩ ũrogi, kumbe nĩ ũrĩa wacokire gwĩka na thutha. Ĩĩ rĩu nĩ wega ona ciana, no wega ona niĩ nĩ njakĩire maĩ mama. Ĩĩ nĩ ndacokire na mũciĩ ngĩaka, tondũ nĩ ndamenyire ona nĩ kũrĩkinya hĩndĩ ona arata akwa mende gũcera, na ndahota gũthera mũno Nairobi no wathiĩ gwitũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, kanda ĩno tondũ ĩtinda ĩgĩtherithia rĩ, kumbe yumĩte gacagi ona ndiakĩire nyina. So nĩ wega mũndũ gũcoka na thutha ũkaririkana kũrĩa umĩte, ona ũngĩtuĩka kũrĩa Nairobi ũtũgũragĩra macai mĩkawa-inĩ na irio citiganĩte, ũtacoka na thutha wambe ũrore harĩa woimĩte. So niĩ nĩ ũngenetie, onokorwo he tũũndũ tũingĩ mũno ũhithaga, at least ndona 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 okorwo he maũndũ maingĩ mũno, tondũ niĩ ndiamenyire akĩambia igua rĩmwe rĩa ndacenjia ngia, tondũ ona ndiamenyire nyũmba ĩkĩambia, ndĩramenyire ĩkĩrĩka. So what happened? Gwathire atĩa? Ngũkwĩra atĩa? Ndingĩhota gũkwĩra, no njugire ta Sami atĩrĩrĩ. Tondũ hĩndĩ atarĩ kĩndũ anjethaga ona nginya aka niĩ ona ndireragwo, ndĩrerirwo nyũmba nĩ ndĩku, ndĩrenda tũthiĩ cũrio, no nĩ wega twarie ma. Warathimwo rĩ, ti mwĩtĩo, warathimwo rĩ, nĩwamenya tairwo atĩrĩrĩ, wĩ mũrata wakwa, no tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkanere andũ kĩroto gĩaku gĩtarĩ kĩreka atĩa? Okay, ndirageria kuga atĩ ndũngĩanjĩrire gĩtarĩ kĩrĩku, nĩguo ona rĩu nĩwakĩona ndirĩ ũrĩa wandigire, wakĩona rĩu. Rĩkia statement ĩyo atĩ kĩroto gĩaku ndũkerage andũ gĩtarĩ kĩreka atĩa, kĩrakinyanĩra. Wona gĩakinyanĩra rĩ, ngakũnyita guoko ngakwĩra barũthi ũka tũkahingũre kĩ nyũmba, si nĩwona imekuwa surprise. Hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kĩroto nĩwanjethete. Rĩu nĩkĩo ndagwethire nĩguo kĩroto kĩambĩrĩrie hau ũguo. Anyway, thengiũ mũno makĩria. Noguo wĩkĩire nyina wa Mbũgũ, na ithuĩ tũrĩ akenu na Reverend nĩ mũkenu tondũ nĩ eroreire rũgano rũu, na mũndũ angĩcoka rũgano rũu rĩngĩ arũthiĩ kahora rĩ, acoke one ũrĩa Ngai agwĩkĩire rĩ, ũkamenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Andũ arĩa moigĩte ndũrĩ mũgambo rĩ, nĩ maigua ũkĩina? Nĩ ndaina. Ti kana nĩ ũgũcokera rwĩmbo rũu tondũ Ndũkehe njũkere. Andũ arĩa moigĩte atĩ ndũrĩ na mũgambo wa kũina rĩ. Thiĩ ngatuĩke ngatuĩke Atĩ ũrenda ũgatuĩke kĩ? Ngarute wĩra wa nyũmba kana thiĩ ngarĩme because I don't have what it takes. Na nĩ producer. Na nĩ producer erĩ me ngumo. Taringithia kĩbungo kĩu kĩmwe waina haha ĩ. Aigue nĩ ma warĩ mũini. Sawa. Mũhunjia tondũ nĩ njũĩ nĩ egũgwĩta haha rĩ. Mũhunjia kĩheo kĩu Akĩrathima. Atĩ ona guka. Hena nyĩmbo igĩrĩ, togoka na haha, goka na haha. Ĩĩ mũthenya ũyũ nĩ mwega, tondũ ndĩrenda rĩrĩ, andũ arĩa monete ũtarĩ kĩndũ, he ndungata ĩmwe ĩngenagia ĩtagwo Apostle Ng'ang'a. Oigire atĩrĩrĩ, kuma agũra ngari rĩ, ndendaga gũtinda akĩhinga icicio, na ndendaga gũtinda agĩkĩra tint, nĩgetha andũ arĩa mamuonete na mũgogoteni, mamuonage atĩ, mone Ngai nĩ ekaga ũndũ, nĩ arathimanaga. So andũ arĩa moigĩte ndũngĩina rĩ, ndathikĩrĩria thauti yaku ndarigwo nĩkĩ maiguĩte. Nĩ rĩrĩ, thĩna rĩ, ũtũmaga wage nginya riri, atĩ thĩna na kũregwo na Watete nginya mũgambo thĩna. Thĩna na rejection rĩ, itũmaga wathiĩ handũ wagĩrwo gĩtĩo, ũkoneka ndũrĩ kĩene. No nĩwona wethamba wathakara ũguo, ona ndũgakorwo na igana kĩndũ, bora wĩ mũthaka ũguo, marĩthia moĩ wĩkaga atĩa. Rĩu ta niĩ hũragĩrwo tharuti ona ndimenyaga nĩ ciakĩ. Rĩu wona wacoka Nairobi, tũrenda kũigua album ya rwĩmbo. Ũguo igongona rĩu rĩngĩ tũgoka tũkĩronjaga rwĩmbo. Sawa sawa? Haya, ningĩ nyĩmbo icio werwo igĩrĩ. Igĩrĩ? Sawa. Ngũina rwakwa no ngũina o gĩbungo kĩmwe arabu rĩu nĩguo tũine rũu, ĩtiguo? No rĩu ndikĩrekondete, ndĩrĩ in the process ya kũrũke ya kũ ya nĩ gĩkũiywo. Ndũkĩreke nyine rũrĩa ndũkĩreke nyine rũrĩa rũrarĩkire kabungo kamwe itiguo. Mbeũ ĩtangĩhurwo na ĩkĩnda ya mberera ĩgũturĩrio wiki ndĩgaciara maciaro ona ngĩkorwo thĩinĩ wayo nĩ kũrĩ na muoyo kĩguni kĩayo kĩonekaga rĩrĩa yabutha marenda na yerera matarĩ makũnina no marĩ magũtũma wendi wa Ngai ũhinge na mothe mekĩkaga me mega kana moru nĩguo mũcawara riri ũgakinyanĩra. Niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai ndĩ itunda rĩa maitho make na wendi wake gwakwa no nginya ũkahinga. Niĩ ndĩ mbeũ ya Ngai ndĩ itunda rĩa maitho make na wendi wake gwakwa no nginya ũkahinga. We nĩ hiti, we wĩ hiti. Ĩĩ. Ũtigarĩte video rĩu ingĩona mũndũ Hiti nĩ rĩrĩ. video rĩ. Na nĩ wega tũmatarĩrie. Hiti nĩ rĩrĩ. Aini arĩa mũiguaga me igũrũ Nairobi. Ĩĩ rĩu ũyũ nĩ aingĩra nĩ aingĩrana nao rĩu. Ĩĩ so rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rũu nĩ rwega mũhunjia. Ĩĩ. Vocals icio wĩ kũigua producer ndaiguĩte vocals icio. Aca ũrĩa rĩu ũraiguire icio rĩ nĩ araheire chance na aranirekondera rĩu ndigĩte o mũndũ ũngĩndeithia njoe video. Mũndũ ũngĩgũteithia woe video. Haha hakĩrĩ na mũndũ ũgũgũteithia woe video. Ĩni mũndũ ũngĩhota kũndeithia njoe video na nirekondire ciothe ndĩ nacio no njigue ndĩ mũkenu makĩria. Rĩu we already hena mũndũ ikara thĩ. Already hena mũndũ ũngĩgũteithia. Rĩu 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 atarekondete. Rĩu ah Ina ina ina. Ĩni we na mũkĩ na mũkĩrĩa kĩenge ndagagĩke atĩ nĩ ũndũ wa Ĩni nĩ kũra sorry nĩ kũra ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni nginya irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũcio ũkaimerera kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtharamia wa ngĩa na mũhonia wa mothĩni. Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ onania mothe Ngai nĩakũmaga thĩna. Nĩndetĩkia ona niĩ Ngai nĩakũmaga thĩna angĩkorwo ũyũ nĩ happiness na no ũririkane rũgano rwake na maithori anarĩra ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũcio. Ĩĩ ũmũthĩ ndararĩra atĩ ona itũra nĩ rĩkĩrĩte ũira Ngai nĩ akũmaga thĩna. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ngaribice Reverend Kefas nĩgetha tũmũnengere mwaro ahote gũtwarithia hau hangĩ. Tũkire kwamũra nyũmba ĩyo rĩu nyina wa Mbũgũ arakĩirwo na tũkĩmĩrathime na nĩ njũĩ nyina wa Mbũgũ nĩ mũtumia ũmwe mũkenu mũno na nĩ njũĩ nĩ ndĩramenya mũhunjia tondũ nĩ egũkĩaria ciugo haha ona he maũndũ mangĩ itegũtinda ngĩkĩaria maingĩ mũhunjia nĩ njũĩ nĩ ekwaria nĩ ekũtarĩria gĩtũmi kĩnene gĩa kũrathima na kwamũra nyũmba tondũ andũ aingĩ matiũĩ maũndũ macio ona he nyũmba ĩngĩ tũkũgereire twatiga tweka ũndũ ta ũcio rĩu ndona andũ aingĩ makĩũria gĩtũmi so rĩu gĩthikĩrĩrie wega gĩtũmi kĩu nĩ gũtarĩrio andũ aingĩ makaga nyũmba na makaingĩra ũguo mataciamũrĩte andũ aingĩ magũraga iwanja magaka mataciamũrĩte rĩu nĩ egũka haha nĩgetha atarĩ so karibu sana Reverend Kefas o ndagĩka cigana ũna nĩgetha ũgĩtũtongoria hau hangĩ hatigara na Ngai akũrathime thank you so much. Nyenjerie na twĩ na haha mwathani arogocwo mũno na mũratũrorera kũrĩa thĩinĩ wa YouTube mwathani agocwo mũno. Twĩ gũkũ tu nĩ tondũ wa maũndũ matatũ tu, twĩ gũkũ nĩ tondũ wa maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte. Mahinda mangĩ andũ nĩ manaringĩrwo ciama na makariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Na rĩngĩ makona ũndũ ũcio tarĩ oro ũguo. So na nĩ wega mũno kwĩra Ngai nĩ wega. So kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha kwĩra Ngai nĩ wega. Arĩa mathomaga Bibilia nĩ mũĩ nĩ gwakinyire kahinda kwĩ andũ 10 Bible yugĩte marĩ na mangũ na makiona Jesu na tondũ marĩ na mũrimũ wa mangũ, na mũrimũ wa mangũ warĩ mũru mũno tondũ moko matinĩkaga, magũrũ magatinĩka, na mũndũ ũcio nginya akanungaga, na ndetĩkĩrĩtio nĩ Bibilia gũkuhĩrĩria andũ hakuhĩ. Na koguo ana andũ aya nĩguo mekire, mona Jesu haraihu makĩmwĩra, Jesu mũrũ wa Daudi tũiguĩre tha. Na maandĩko maugĩte wega mũno, Jesu ona ndamahoire, akĩmera thiĩi mũkĩonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na maandĩko maugĩte magĩthiĩ me njĩra-inĩ magĩbora makĩona hĩ kara karĩa gakwa gatauma ho nĩ kagĩa ho, kũndũ gũkuraga thakame na gwatiga kura thakame, makĩona nĩ mahona. No maandĩko maugĩte ũmwe ũrĩa warĩ Mũsamaria nĩwe waririkanire ũrĩa ekirwo nĩ Jesu. Na maandĩko maugĩte agĩcoka he Jesu, agĩthiĩ akĩgwa magũrũ-inĩ make na akĩmwĩra nĩ wega. Jesu akĩũria atĩrĩrĩ, arĩa angĩ kenda-rĩ, kamatanahona kameha matinacokia ngatho. Koguo gĩtũmi kĩa mbere gĩa gũtũma tũkorwo twĩ haha nĩ kũhotithia happiness nginya gwĩka gĩko kĩrĩa gĩkĩkĩte haha, nĩ kũhotithia ona othe ona mamu witũ harĩa ũguo ũrĩa Ngai hotithĩtie gatũma nginya kona nyũmba ta ĩno njega ũũ, ona arĩa othe mekorwo mahutĩtio nĩ Ngai na arĩa mekũhutio ona gũthiĩ na mbere kũrũgama nginya na bamĩrĩ ĩno, twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Na nĩ wega nginya inyuĩ mũrathikĩrĩria na arĩa me haha, Ngai angĩgakũrathima kĩndũ kĩa mbere mwĩre nĩ wega, tondũ twanarigana nĩ kũmwĩra nĩ wega. Na nĩkĩo Jesu oririe atĩrĩrĩ, arĩa angĩ kenda-rĩ mathire kũ kamatanahona? Tondũ Jesu expectaga mahonera njĩra-inĩ macoke mamwĩre nĩ wega. Nĩ igana managa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ igana twanariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega. Ngũroraga wa sister haha nginya riri ũrĩa naguo ona toro ũguo nginya mũgambo ngũroraga message iria irathomwo andũ marandĩka haha ũrĩa nginya na mũrũri mwega tiga ũguo ĩ rwĩmbo barũthi ũguo na ndetĩkania nake rwĩmbo rũu nĩ hiti, nĩ rwĩmbo rwa magegania mũno. Koguo nĩ wega kĩndũ kĩa mbere Ngai agwĩkĩra ũndũ mwĩre nĩ wega, akũrathima mwĩre nĩ wega, akũhe nyũmba mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa nyũmba, akũhe mũthuri arĩa mũratũrorera haha mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa mũthuri, akwambarĩria kũhe wĩra mwĩre nĩ wega, akũhe mwana rĩ mwĩre nĩ wega, ona kũmenyera kũhe mũgũnda kana kĩwanja rĩ mwĩre nĩ wega. So gĩtũmi kĩa mbere gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha nĩ kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ nĩ kũrĩ irathimo ciumanaga na hĩndĩ ĩrĩa Ngai eka ũndũ tuoka na twamwĩra nĩ wega. Na ũndũ ũyũ nĩ ũriganagĩra andũ aingĩ mũno. Haha njiguaga barothi gũkĩrwo atĩ kĩarũa ateka atĩ na na ningĩ kwĩ andũ mariganagĩrwo. By the way, nĩ wega ona mũndũ agũteithia ndũkanariganĩrwo, mwĩre tu nĩ wega, tondũ kwĩ andũ nginya mateithagio makariganĩrwo nĩ kwĩra mũndũ nĩ wega. Na mũndũ ũcio twĩragwo ndũkanaringithanie kĩ mũrango ũkiuma no ũbatare rĩngĩ. Koguo nĩ wega kuga nĩ wega nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere gĩtũmĩte gũkorwo twĩ haha. Arabu ũndũ ũngĩ itanakinya ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno, ũndũ ũngĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha na nĩ wa bata mũno nĩ kũmenyithia nginya andũ arĩa maratũrorera haha, nĩ wega kũririkanaga mũciĩ, nĩ wega kũririkanaga harĩa haumĩte. Our sister nĩ angĩraugire aca ndegwakĩra our mamu haha nyũmba, ona uge aca ona ngwamba gwaka yakwa nene mũno, no no nĩ araririkania nĩ tondũ ũrĩa cũcũ amũteithirie na akĩrũgama nake, arona nĩ ekũmũcokeria tu ngatho noke tu amwakĩre, tondũ ĩyo yarĩ ngoro yake. Na nĩ wega andũ arĩa mwĩ haha, nĩ wega kũririkanaga nginya mũciari ũrĩa ekire, nĩ wega gũcokaga nginya mũciĩ toguo barũthi uga ndũgagĩtwĩte kũu ũgĩconokage na kũrĩa hihi no atũgũragĩra cai mũno, no kwanyu no ariganĩrwo nĩ kuo. Ũndũ ũcio nĩ ũngĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ũratũririkania haha atĩ nĩ wega gũcokaga mũciĩ waririkanwo nĩ Ngai, kana wĩ Nairobi, ona kana matũrora me mũrĩmo, kana nĩ Belgium, kana nĩ UK, kana nĩ US, ona kana nĩ Saudi, Ngai akũririkana rĩ, ndũkariganĩrwo nĩ mũciari waku. Na kũrĩ andũ aingĩ mũno mariganagwo nĩ aciari ao. Kwĩna mũciari ũcio arĩ nawe hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kĩndũ, arĩ nawe hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na nguo, arĩ nawe nginya hĩndĩ ĩyo ũtahotaga gwĩthamba, arĩ nawe nginya hĩndĩ ĩyo ũtoĩ kĩndũ, no agĩtwarithania nawe, no hĩndĩ ĩrĩa warathimwo mona kũmũgũrĩra airtime nĩ thĩna, airtime ya 200 ndũngĩmũgũrĩra. So koguo nĩ wega arĩa nginya maratũrorera haha, nĩ wega kũririkanaga mũciari harĩa umĩte, ndũkariganĩrwo nĩho. Nĩ wega at least thiĩ ho mwĩre tu nĩ wega nĩ ũrĩa anakũnyitĩrĩra. Kũngĩhoteka okorwo ndũrĩ na kanyũmba ndũmwakĩre ta gaka tũrarathimwo mũthenya ũmũthĩ na ũkamũra nĩ tondũ wa ũgoci wa Mwathani. Nĩ wega ũndũ ũcio kwĩra Ngai nĩ. So kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa bata mũno gĩatũmwo tũke haha. Na rĩu kĩngĩ gĩa gatatũ tũtanakinyĩra kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ rĩrĩ, na haha nĩ wega mũno, andũ arĩa marũgamaga na andũ arĩa angĩ nĩ marĩ irathimo ciao. Tondũ nĩ ndĩramenya haha he andũ maigua barũthi our sister aruta mũgambo ũguo, ndĩramenya he mũndũ waigua video nĩ ngũmũrutĩra, video nĩ ngũmũrutĩra. Nĩ kũrĩ andũ marũgamaga na andũ arĩa angĩ, na nĩ ngwenda njuge atĩrĩ nginya andũ arĩa me haha, o hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ ũrĩa ũngĩ toro ũguo. Nĩ harĩ kĩrathimo kiumanaga na gũteithia mũndũ. Kana nĩ ciringi 10, ũgatuĩka mũndũ ena thĩna no mũteithie na ciringi ici 10. Igũrũ nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo ibuku rĩa kĩririkano. Na ibuku rĩu rĩa kĩririkano rĩ, nĩ rĩandĩkagwo ũndũ wothe wĩkaga, nĩ kwandĩkagwo ibuku rĩa kĩririkano. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya, ibuku rĩu no rĩkaguũrio, na ũririkanwo ũtanathiĩ igũrũ gũkũ thĩ, ũririkanwo na ũrĩhĩrwo nginya gũkũ thĩ. Ũkore he mũndũ wateithirie, nawe nĩ ũrabatara gũteithio, ũkore nĩ wateithio nĩ tondũ nĩ wateithirie mũndũ. Na nĩ wega mũno, he mũndũ nyendete mũno thĩinĩ wa Bibilia wetagwo Dorokasi. Dorokasi atumagĩra atumia a ndigwa nguo ona akamahe nginya itambaya. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ arwarire, na Bibilia yugĩte nginya agĩkua, tũtiũĩ nĩkĩ ekire, no nĩ arutaga wĩra wa gũteithia andũ arĩa matarehota na agĩkua. No maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, handũ ha kwenjerwo mbĩrĩra, handũ ha gũthikwo rĩ, andũ arĩa monire matikũmũthika. Monire megũtũmanĩra Petero harĩa arĩ oke nĩgetha oke amũriũkie. In fact atumia a ndigwa maandĩko maugĩte moyaga itambaya iria Dorokasi atumaga ona nguo iria watumagĩra, makonania aca, ndabatiĩ gũthikwo. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtambaya, niĩ ndiarĩ na nguo, Dorokasi nĩ aheire nguo, niĩ ona ndiahotaga, nĩ aheire mwana wakwa gĩkĩ. Dorokasi nĩ ateithĩtie atumia a ndigwa mũno, nĩ ateithĩtie andũ arĩa matahotaga mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa akuire, atumia a ndigwa makĩrũgama nake, makĩrũgama nake na mahoya na kuonania ũrĩa ekĩte. Na maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa Petero athire kũu, athire akĩmũhoera, na Tabitha kana Dorokasi akĩriũkio. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũrĩa ekire. Reke tũrathime bũrũri, andũ aya me haha nĩ andũ a bata mũno, mateithĩtie andũ aingĩ mũno nginya thĩinĩ wa project ciothe ũkoretwo nacio. Inyuĩ mũratũrorera haha, ti ũndũ wa itherũ mwĩkaga, na igũrũ rĩtikariganĩrwo. Inyuĩ mũrĩ Dorokasi mũthenya wa ũmũthĩ, na kwĩ hĩndĩ mũgabatarania mũririkanwo nĩ Ngai. In fact thĩinĩ wa Psalms 41 maandĩko maugĩte irathimo 7 ci hau cikoraga andũ arĩa mateithia andũ arĩa matarehota. Koguo hingo ciothe wateithia mũndũ na kĩrĩa wĩna kĩo, ona wamũnengereria kĩratũ, ona wamũnengereria maĩ ma kũnyua, ona wamũnengereria, tarĩu haha nĩ twoka haha na at least twakaribicwo wega na njĩra nene mũno, we njĩra ya magegania mũno. Hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo, igũrũ nĩ rĩrekondaga ũndũ ũcio. Na reke ndirikanie tu andũ arĩa maratũrorera barũthi, mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa Bibilia wateithirie andũ ake akĩririkanwo, Ayubu. Ayubu maandĩko maugĩte akora nginya andũ arĩa matarĩ na maitho itumumu, agatuĩka maitho mao, akoraga atumia a ndigwa, agatuĩka we nĩwe tarĩ athuri ao. Maandĩko maugĩte akora nginya ciana iria itarĩ na baba wao, agatuĩka tarĩ we baba wao. Ayubu atũraga ateithagia andũ acio matehotaga. Nake hĩndĩ ĩrĩa arwarire, Ngai nĩ amũririkanire. Hĩndĩ ĩrĩa ahonirio, andũ kuma mĩena ĩtiganĩte mokire makĩmũrehera ng'ombe, angĩ makĩmũrehera mbũri, tondũ nĩ ahandĩte kĩndũ kĩega nake akĩririkanwo. Na niĩ ndĩrenda kwĩra andũ arĩa me haha ona arĩa maratwĩrorera, ũrĩa wothe waneka ma Ngai ndariganagĩrwo, na ũrĩa wothe waneka ma Ngai no akaririkana, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano rĩrĩa rĩandĩkagwo na rĩandĩkwo we no ũkaririkanwo. So gĩa na hinya na ndũkorwo na hinya, ũrĩa wothe wĩkĩte, ona andũ no mage kuona ũrĩa ũreka, ona maũndũ mangĩ twĩkaga hitho-inĩ, ona tũtirenda tuonekane nĩ tweka, no maũndũ macio nginya twĩkagĩra hitho-inĩ, maandĩko maugĩte no tũkarĩhwo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩhanaga, na Ngai witũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mena maũndũ ma magegania. Na nĩkĩo nĩ wega mũno, nĩ wega mũno waigua mũndũ no ũteithie handũ na Ngai nĩ akũhinyĩrĩria gwĩka ũguo, ĩka guo, nĩ tondũ hena kĩrathimo gĩkoragwo kĩho na gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno. Na rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kũgweta na wa bata mũno, na ũrĩa ndĩrarĩkĩrĩria naguo, na ũrĩa rĩu gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũma tũke haha, nĩ wega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrathima nyũmba citũ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrekereria Ngai akorwo mbere, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhe Ngai kanya ka mbere. He maandĩko makenagia mũno thĩinĩ wa Mariko, maandĩko maugĩte arutwo marũmĩrĩire Jesu, Jesu amatongoretie, na mabara Jesu amatongoretie, maandĩko maugĩte no kũgega magegaga. In fact Bible ndiugĩte nĩkĩ kĩamagegagia, no as long as Jesu nĩ amatongoretie no kũgega magegaga. Na reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega nginya hĩndĩ ĩrĩa waka mwako, hĩndĩ ĩrĩa wagũra mũgũnda, kana hĩndĩ ĩrĩa wagũra kĩwanja, gũtirĩ kĩndũ kĩega na kwĩra Ngai, Mwathani ndongoria thĩinĩ wa mwako ũyũ, Mwathani thĩinĩ wa nyũmba ĩno ngĩthiĩ kũmĩingĩra, Mwathani nĩwe ndera ingĩra mbere thĩinĩ wa nyũmba ĩno, tondũ Ngai agũtongoria ma no arĩkũgegagia. Wĩra Mwathani, Mwathani ndagũra kĩwanja gĩkĩ, kuma hau baba rĩ ndongoria ũrĩa ngwaka ndiũĩ, mbeca cia gwaka Mwathani nĩwe ũkũhe, Jehova ndongoria. Maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa Jesu amatongoragia nao mamuma thutha, Bible yugĩte wega mũno nĩ kũgega magegaga. Kĩrĩa kĩamagegagia tũtiũĩ. Na maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mwaki wa nyũmba ona angĩaka, Mwathani atakĩte nyũmba no wĩra wa mana. Koguo no nginya tũngĩtĩkĩria Mwathani kanya, no ũmũthĩ tũka kũrathima nyũmba ĩno, twĩre Mwathani nyũmba ĩno nĩ ĩrakirwo, nĩ twakũhe kanya. Mwathani ona ĩkĩingĩrwo ona ũkĩhũthĩrwo, nĩ ũrĩgitagĩra nyũmba ĩno. Ta rekei ndĩmwĩre, ti andũ othe makenaga tondũ nĩ gwakwo, na nĩ nguga wega mũno, na ti Arata ona ti andũ othe moka gũkora hĩ kacũcũ ũrakĩirwo nyũmba njega atĩa. Ti andũ othe magũthekagia arata, nĩ kũrĩ andũ magũthekagia no nĩ thũ, na koguo nĩkĩo tugaga nĩ wega. He ũndũ ũmwe maandĩko maugĩte thĩinĩ ibuku rĩa Thama 12 mũhari wa 5, atĩ hĩndĩ ya mũraika ũrĩa wa gĩkuũ ahĩtũka thĩinĩ wa nyũmba, kana hĩndĩ ya Aisiraeli marĩ kũrĩa Misiri, nĩ gwakinyaga kahinda gũgĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩracera ũtukũ, na maandĩko maugĩte wega mũno atĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ na thakame harĩa mũrango-inĩ, nyũmba ĩyo ndĩingĩraga gĩkuũ. Koguo no nginya mũndũ angĩahakire nyũmba harĩa mũrango-inĩ, nĩgetha hingo ciothe gĩkuũ gĩoka gĩtikũingĩra kwao, tondũ hena thakame ĩ mũrango-inĩ. Na ithuĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ twarie hinya wa thakame gũkũ mũrango-inĩ ũyũ, nĩgetha gũgĩkorwo kwĩna gĩkuũ, gũgĩkorwo kwĩna mathĩna, gũgĩkorwo kwĩna mĩrimũ ngoma na banga, tuge mĩrimũ ĩyo ndĩkĩingĩra kũndũ gũkũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ nĩwe ĩkũgitĩra mũciĩ ũyũ. Na tathikĩrĩriai, na nĩ ngũmwĩra rĩngĩ nĩ tũgũraga mĩgũnda, ona tũgaka, ona tũkagaĩrwo magai, na tũgathiĩ na mbere gũkorwo na magai marĩa. No he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra, he topic ndĩrarutanire, ndĩramenya nĩ tũrĩ mĩario na barũthi, kĩrumi gĩa tĩri. Gĩa tĩri, nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa tĩri. Hĩndĩ ĩrĩa ehirie, na haha nĩ hega mũno, hĩndĩ ya Adamu ehirie rĩ, Ngai ndarumire Adamu direct, amwĩrire nĩ tondũ wa wĩhia waku rĩ, tĩri nĩ warumwo, na tĩri warumwo rĩ, akĩrwo kuma hau rĩ, ũrĩrĩaga irio cia thigino, ona mũgũnda waku rĩ, ũriumaga cong'e na mĩigua, nĩ tondũ wĩhia ũrĩa ehĩtie wa affectire tĩri ũrĩa, tĩri ũrĩa ũkĩrumwo. Na kuma hau ũngĩthiĩ ũthomete maandĩko, tĩri ũrĩa nĩ wanjirie kuma andũ thutha, nginya hĩndĩ ĩmwe mũndũ wetagwo Lameku wa rũciaro rwa kenda kuma kwĩ Adamu agĩikara na bamĩrĩ yake, akĩona matiratherema, akĩona marageria kũruta mawĩra mao, mawĩra mao matiratherema, marageria kũiga biacara iratherema. In fact, aciara akĩmweta mwana ũcio Nuhu, akiuga mwana ũyũ rĩ, nũ ũgatũbutĩria kĩrumi gĩa tĩri kĩrĩa gĩtũrĩte gĩtũrĩte na kĩgirĩtie nginya mawĩra maitũ mathiĩ na mbere, tondũ nĩ amenyire tĩri no ũkũrege na tĩri no ũgwĩtĩkĩre. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũngĩkorwo thĩinĩ wa mũciĩ mũhĩngĩcane na mũciari, arie mũgambo akwĩre ndũkona mbĩrĩra yakwa, ũthiĩ kũmĩona mũtacũbĩte maũndũ macio, ũkoraga kĩũndũ kĩu gĩa kũrĩa nĩ ũiguaga na ũkaiga mũgambo ũcio. Na nĩkĩo njĩraga andũ ngĩ mũthenya ũmũthĩ hena thĩna twĩ naguo, na ndĩreraga andũ tũhoe mũno ta Gĩkũyũ, nĩ tondũ nĩ tũretĩkĩra thakame itũ Gĩkũyũ-inĩ, na thakame ĩngĩ itũ tĩri-inĩ nĩ ũthahagia tĩri. Na ũrakora rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ nĩ agũra mũgũnda, na mũgũnda ũrĩa warĩ mũite thakame na njĩra njũru. Na nĩkĩo mũthĩ thĩinĩ wa famĩlĩ angĩkorwo kwĩna issue ciĩkuo nĩ mbara cia mĩgũnda, ũrakora brother na brother marahũrĩra mũgũnda, uncle na brothers marahũrĩra mũgũnda. Nĩkĩ? Nĩ tĩri. Na nĩkĩo tugaga nĩ wega ũngĩgũra mũgũnda, reke mũgũnda ũcio wĩte ndungata ya Ngai, nĩ ũrathimwo. Rĩngĩ kona kona mũgambo mũgũnda-inĩ ũcio, he mũrata wakwa tũrarĩ nake, na twarĩ na my brother harĩa ũguo, hĩndĩ ĩmwe twarĩ nake na akĩmakia mũno, agũrire mũgũnda, akĩenderio mũgũnda, no mwene mũgũnda ũcio nĩ atũrauga mũgũnda ũcio ndũkanendio, na harĩa agũrire rĩ, nĩho athikĩtwo, na agĩaka rĩ, ndamenyire harĩa athikĩtwo, koguo akire nyũmba igũrũ rĩa mbĩrĩra yake, na harĩa rĩu gwakũmakania harĩa aigire gĩtanda rĩ, no harĩa mbĩrĩra yarĩ. Koguo akoraga harĩa aigĩte mbĩrĩra-inĩ harĩa gĩtanda, aigua ta kĩroyo na igũrũ ũguo, aigua ta kĩroyo na igũrũ ũguo, tondũ ũrĩa augire tĩri ũcio ndũkanendio na agĩthikwo, no mbĩrĩra ĩyo rĩ ĩkĩrĩmwo. Koguo enderio rĩ, harĩa agũrire rĩ, aka nyũmba rĩ, harĩa aigire gĩtanda nĩho mbĩrĩra yarĩ. Ndĩrakwĩra mahoro ũtukũ abocirwo gũthamia nyũmba ĩyo harĩa yarĩ, nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩu kĩarĩ tĩri-inĩ. Na nĩkĩo ũiguaga ũgĩkorwo nĩ kwĩragwo mũgũnda wa igai ũngĩwendia oro ũguo ndũngĩgũteithia, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo thĩinĩ wa tĩri ĩrĩa, na tĩri nĩ ũiguaga na tĩri nĩ waragia, na maandĩko maugĩte nginya tĩri nĩ ũthahaga. Andũ mangĩmenyera kũiya gwĩkaga maũndũ, tĩri nĩ ũthahaga. Koguo no wathiĩ gwaka handũ nyũmba tĩri ũthahĩte, na nyũmba ĩrĩa maandĩko maugĩte no mũndũ Marawi 18, ũngĩthoma kuma 24 25 ũguo nginya 26, karũgano kau gothe, maandĩko maugĩte Ngai akĩra ciana cia Isiraeli mũtikaneke maũndũ marĩa mathahagia tĩri, nĩ tondũ he maũndũ mathahagia tĩri. Makĩrwo atĩrĩrĩ, tĩri ũcio nĩ ũkamũtahĩka, tondũ tĩri nĩ ũtahĩkaga andũ. Wahota gũkorwo mũndũ arathiĩ harĩa aiga biacara agatahĩkwo, onakorwo mũndũ athiĩ mũrĩmo aka Andĩkwo gacoka gatahĩkwo nĩ tondũ tĩri ũrĩa nĩ wathahire, na nĩkĩo nĩ twamũraga nginya tĩri ũrĩa tũkuga tĩri ũyũ nĩ twawamũra. Kwĩko kwĩ mĩario yarĩtio tĩri-inĩ, kwĩko kwĩna magongona moru marĩ tĩri-inĩ, tĩri ũyũ nĩ wĩiguaga, na ũngĩaga kũmenya tĩri nĩ wĩiguaga, wahota gũtũra ũrehete mbĩtĩka. Na nĩkĩo twĩ haha kuga atĩ o kũrakirwo nyũmba handũ haha, twarathima nyũmba ĩno, gũtirĩ mĩario, gũtirĩ maroho, gũtirĩ mĩrimũ ĩgũthamaka kũu rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ twamũra nyũmba ĩyo. Nĩkĩo nĩ wega kwamũra nyũmba hingo ĩrĩa yarĩka. Ona wagũra mũgũnda, reke mũgũnda ũcio wamũrwo, nĩ tondũ ĩko kwĩna maũndũ moru, kwĩna mĩrimũ, kwĩna cioho njũru, maũndũ macio nĩ gũthira mathiraga no mangĩaga gwĩkwo ũguo. Na ngwĩte kaũndũ kangĩ kamwe cona ga bata mũno thĩinĩ wa Bibilia. He karũgano kamwe thĩinĩ wa Jeremiah 22. Jeremia arĩria tĩri ũyũ, in fact erirwo arĩrie, na nĩ ngwenda tutanarĩkie tu, reke mũndũ wa Ngai tuthomere hau nĩgetha tũrĩkie tu, arabu tũrathime kĩrĩa na ihenya. Jeremiah 32, nĩgetha na Ngai nĩ ũgũtũrathima ndĩka ndĩka ũguo, arabu nĩgetha tũrĩkie, tondũ ndikwenda mamu makĩhĩe nĩ riũa mũno, na Ngai no mwega. Ah, Jeremiah 22, tuthomere o harĩa haitũ harĩa hega, na Ngai nĩ egũtũrathima. Ogĩthiĩ kũrĩkĩrĩra, tuthomere tu hau ũguo na ihenya. Yes, kuma 29. Jeremiah 22 29. Atĩrĩrĩ we bũrũri, ĩyo kwanja ĩrĩa nĩkĩ rĩu, nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma ĩraria ũguo? Bũrũri nĩ mbũbu ici njugaga, ici nĩ iraragia. Bible ĩrĩa njega yugĩte thĩ ĩno, we thĩ ĩno, no rĩu ici ingĩ cia kũrehwo ciraria ũru. Hũthĩra thĩ ici nĩ cia kĩrĩa nĩ Bible iria cia we thĩ ĩno, thĩ ĩno, thĩ ĩno ĩ ta thikĩrĩria nĩkĩ kĩrarĩrio. Ngai auga erire njĩra arĩria thĩ, we thĩ ĩno, thĩ ĩno, thĩ ĩno, maita matatũ, thĩ ĩno ĩ. Ehe, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mũndũ ũyũ nĩ andĩkwo maandĩko-inĩ ta mũndũ ũtarĩ mwana, mũndũ ũtakagacĩra mũtũũrĩre-inĩ Reke- wake tiga tiga wothe. ũthomera ĩyo, tiga ũtira ũgĩthomera ĩyo. Tiga Ini ya Gĩkũyũ yugĩte atĩrĩrĩ, themenga mũndũ ũyũ. Tĩri weragwo themenge mũndũ ũyũ aikare ta mũndũ ũtakagĩa mũnyaka. Nĩ tĩri weragwo themenge, tondũ tĩri no ũgũthemenge. Rĩu Bible ici citũ na barũthi ciao, ah, kwanja no tuma nao harĩ ũguo, eh? Enjetio na njĩra ĩtarĩ njega. Koguo ũngĩthoma Gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, ah, mĩoe matigeciria atĩ mata gwĩciria atĩ ĩhĩ pasa hau ndĩmũracarĩrĩria hatirĩ handũ ta hau yugĩte gũthemenga, tondũ thĩ nĩ themengaga mũndũ. Na barũthi toko nginya kwĩ mũndũ hea wĩ Amerika, thĩ ya mũthemengire, atũraga ethaga wĩra akang'ang'ana, kana ona mbeca itimũteithagia, nĩ thĩ ya mũthemengire. Na nĩkĩo tugaga barũthi, na tondũ nĩ njũĩ mũrenderia andũ iwanja mũno, ĩĩ njũĩ nĩ maragũra mũno, nĩ wega wagũra kĩwanja ndũtwĩre tũtithiĩ kĩwanja-inĩ kĩu. By the way, na tuma kũndũ gũngĩtwagĩra Nyĩrĩ, twamba tũrathima nyũmba ĩngĩ hau, twacoka rĩu twoka nginya gũkũ ũguo. By the way, nĩ tũgũthiĩ ĩĩ. Ona hakiri ũngĩ tũrathiĩ haha Gĩkũyũ barũthi, hakiri no rĩ Kikuyu tũragĩthiĩ we ĩni. Andũ a Gĩkũyũ mũtibangane mũrĩ othe, tũragĩũka kũu. Ĩĩ haya, tũthomere hau rĩu. Ah, oka haha by the way. Ah, ĩni oka akĩrĩ twĩrĩ. Ah, ĩni ah. Ah, no wega ũndũ ona ndĩrona mathome. Nĩ Jeremiah 42 mũhari wa 29. Mũhari wa 29. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Ĩroiga atĩrĩrĩ. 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 We thĩ ĩno. We thĩ ĩno. Thĩ ĩno ĩ. Thĩ ĩno ĩ. Thĩ ĩno ĩ. Thĩ ĩno ĩ. Igua ũhoro wa Jehova. Ta igua ũhoro wa Jehova. Jehova koguo ekuuga ũũ. kĩrĩa kĩrarĩrio nĩ thĩ kĩrerwo kĩigue ũhoro wa Jehova, tondũ tĩri nĩ ũiguaga, na nĩkĩo wachii matinda magĩtũhahũra haha na kwarĩria tĩri. Ehe. Okay, mũhari wa 30. Jehova ekuuga ũũ. Jehova ekuuga ũũ. Themenga mũndũ ũyũ. Themenga mũndũ ũyũ. Nĩ igua nĩkĩ kĩrĩa ũgĩthemenge mũndũ tĩri, atĩ tĩri ũthemenge mũndũ. Te imagine ma ũngĩkorwo ũthemengetwo nĩ tĩri, na wathiĩ Nairobi tĩri wĩkuo, wathiĩ Naivasha tĩri wĩkuo, wathiĩ Amerika tĩri wĩkuo, na tĩri nĩ ũgũthemengire. Maandĩko mauga ũthemenge atĩa? Okay, atũre atarĩ mwana. Atũ inimi tĩri ũthemenge mũndũ atũre. Atarĩ na mwana. Atarĩ na mwana. Ta atarĩ na mwana. Ĩĩ, na atũũre e mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka Ta thikĩrĩria. matukũ make Ndĩrenda mothe. tũnyitane wega mũno. Erwo atĩrĩrĩ, athemengwo mũndũ ũyũ aikare tarĩ mũndũ ũtarĩ na mwana. Ti kuga ndagĩire ciana, no arĩ na ciana, no ikaraga ta mũndũ ũtarĩ na mwana. Nĩ andũ igana ũmũthĩ nginya maratũrorera haha me ciana, no maikara ta matarĩ na ciana. Tondũ matiranagĩria na ciana, matiguanaga na ciana, nĩ kũgire mbĩtĩka wĩna ciana, no wikaraga ta ũtarĩ na ciana. Katarĩ gũthemengwo nĩ thĩ. Nĩ thĩ yagũthemengire. Thĩ no ĩgũthemenge wĩna ciana, no wikaraga ta ũtarĩ na ciana. Wĩna cio. Ona nĩ ciana cigana ci Nairobi, cikara ta itarĩ na aciari. Thĩ yamathemengire. Haha harerwo atĩrĩ, ĩmũthemenge mũndũ ũyũ aikare ta atarĩ na mwana na ndakanagĩe kĩ? Hau nĩho. Mũnyaka. Na ndaka, cokera hau rĩngĩ. Okay. Jehova ekuga ũũ. Jehova ekuga ũũ. Themenga mũndũ ũyũ. Themenga mũndũ ũyũ. Atũũre atarĩ mwana. Atũũre atarĩ mwana. Na atũũre e mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe. Na atũũre arĩ mũndũ ũtakagĩa mũnyaka matukũ make mothe. Koguo tĩri no ũkũgirie ũgĩe mũnyaka. Ũkoraga mũthiĩ ũkona mũndũ fulani mwathiĩ wĩra ũyũ akoywo, we ndũrĩ na mũnyaka, we ndũkuoywo. Na ti thĩna ti kĩ, nĩ tĩri wathemengirwo. Na nĩkĩo ũkoraga ũmũthĩ tĩri no ũthemengwo, na nĩkĩo tugaga nĩ wega kũrathima thĩ tĩri, ũkarĩria ũkera Mwathani mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mũgũnda mũrathime. Nĩ ngũririkana ũyũ nĩ my brother haha, nĩwe mũkũrũ kũngĩra, na no akwĩre gwitũ tĩri wa gwitũ ndũrutaga kĩndũ. Hau tũbebe twaregagĩra haha. Twaregagĩra hau tiga ũguo nginya ng'ombe twageria kũiga ng'ombe igakua, twageria kũiga mbũri igakua, twageria kũiga ngũkũ igakua. Twathire tũkĩarĩria tũkĩra we tĩri thikĩrĩria nĩ ũgwĩtĩkĩra indo cia thakame gũkũ na neighbor ndĩrĩgethaga ithuĩ tũkaga kũgetha, tũrĩgethaga ta neighbor. That's it. Na kuma twarĩria Ngai agĩtũma mũndũ macenjie tũkĩanjia kũgetha tondũ tĩri no ũgũthemenge. Nĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩria haha tokorwo nĩ rũguo twathemengetwo nĩ tĩri. Ndoka tũtangathe ũmũthĩ angĩkorwo wanathemengwo nĩ tĩri nĩkĩo ũtarĩ na mũnyaka, ma ũmũthĩ tũcenjie ũgĩe na mũnyaka. Reke tũrĩkie hau nĩgetha tũrĩkie. Ehe. Nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake Nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ wa rũciaro rwake. ũkona mũnyaka wa gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ehe. Daudi. Ta imagine. Atĩ nĩguo athamakĩre andũ a Juda o na rĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Jekonaya. Jeremia arĩria tĩri, awĩra tĩri ũrĩa ũmũthemenge ndakanagĩe mũnyaka, na gũtikanagie mwana wake ũkagĩa mũnyaka, na gũtikanagie mwana wake ũgaikarĩra gĩtĩ. Nĩ andũ igana ũmũthĩ mabatiĩ gũikarĩra itĩ? Nĩ andũ igana ũmũthĩ mabatiĩ gũtherema mataratherema? Nĩ andũ igana ũmũthĩ maikarĩre itĩ cia ũtongoria, itĩ cia gũthiĩ na mbere? Ta rĩu nĩ tũĩ nginya atongoria angĩ mathemengirwo nginya nĩ aciari ao, makĩrwo inyuĩ mũtigathamaka. Na mũgambo ta ũcio ũngĩaga gũkanjwo, mũndũ ũcio ahota gũtũra ng'ang'anaga mũtũrĩre-inĩ, ahota gũtũra ng'ang'ana mũtũrĩre-inĩ, na ndaramenya thĩ nĩ yamũthemengire. So ũngĩthoma Bibilia, thĩ nĩ ĩthemengaga mũndũ. Na nĩ wega kũnyita hau, na ĩngĩgũthemenga, no ũtũre ũng'ang'anaga mũno, na toro ũguo, to gũthemenga, nĩ ĩtahĩkaga mũndũ. Na nĩkĩo tugaga nĩ wega mũndũ agũra mũgũnda, ona wagũra kĩwanja, reke kĩwanja kĩu kĩrathimwo. Nyũmba ta ĩno yakwo, reke nyũmba ĩno ĩrathimwo. Nĩ tondũ wa mĩario ya andũ a wĩiru, kũndũ maroho matangĩkena, rĩngĩ tĩri ndũnenda wake nyũmba, no twaria twarathima nyũmba ĩyo, nyũmba ĩyo ĩgetĩkĩrĩka, andũ maikara na thayũ. Nĩ andũ aigana makaga nyũmba, mũndũ ũkona kanyũmba akua. Nĩ andũ aigana makaga nyũmba, ũkona kanyũmba he mũtumia twarĩ nake nĩ ũĩ, akire nyũmba akĩrĩkia. In fact reke ndige na ũcio, he ũngĩ ũrahũrire thimũ bũrũri twaria haha mĩtambo-inĩ, akĩnjĩra akire nyũmba na akĩte na mirioni 25 nyũmba. No kuma hĩndĩ ĩyo aikaraga kanyũmba ka one bedroom gũkombora. Kĩũria nĩ arĩkirie nyũmba ya mirioni 25 no ndamĩingĩraga ndoĩ nĩkĩ. Athiaga kanyũmba ka one bedroom gũkombora nena nyũmba ya mirioni 25. Nĩkĩ? Katharĩ kũregwo. Nĩ ũkoraga mũndũ aka nyũmba, nyũmba ĩkamwe, kana ũkona mũndũ aka nyũmba, ũkona manjia kũrũa, gũgakuo. So na nĩkĩo tuga nĩ wega kũrathima nyũmba ĩrĩa, nĩgetha tũgatangatha kuma ũmũthĩ nyũmba ĩno nĩ ndathime. Ona ĩgĩikara gũtikũgĩa mbĩtĩka, andũ marĩikaraga na thayũ, marĩhoyaga wega, marĩthiĩ na mbere na gũtherema. Na ũguo nĩguo tũkire gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha kuoneke ũtheremu wa Ngai na ũhotani wa Ngai. Na Ngai amũrathime na mũkamũra. Brother, ke tũmũhũrĩre tu rũhĩ agĩikara tu thĩ. Ngai akũrathime, thengio mũno. Thengio mũno. Na kũu ũguo nĩguo twenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũtangathe kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Tondũ kĩrĩa atĩ ona ĩngĩrĩrwo, ona ĩngĩkomwo, gũtirĩ ũndũ mũru nĩ nyũmba ndathime. Na tũrĩ mwathani gũkũ, twaria thakame yaku. Ũguo thakame yagitagĩra ciana cia Isiraeli, nĩguo thakame yaku mwathani, hinya wa thakame twarie kũndũ gũkũ, nĩgetha kũgitĩrwo na gũkorwo gwĩ kwega na maũndũ magĩrĩre na nginya tũhotanĩre na tũke maũndũ mega. So koguo andũ arĩa othe maratũrora haha, nĩ tũkuma haha nĩgetha tũthiĩ tũrathime nyũmba ĩno, tondũ ndikwenda kũmũikaria haha, nĩgetha tũtangathe kũndũ kũrĩa nĩ kũrathime, tondũ kĩrĩa kuma hau gũtirĩ kĩũndũ kĩũru gĩgũkorwo gĩ kũndũ kũu, gũtirĩ mĩrimũ ĩngĩkorwo ĩ kũndũ kũu, kũu nĩ Ngai ũrathamaka. Atĩ ona ĩgĩikara kũndũ kũu, tũkwaria na tũtangathe ũndũ ũyũ ũmwe. Obedi Edomu oire ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩiga nyũmba yake, akĩrathimwo. Twatiga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kũndũ gũkũ. Ngai nĩwe ũgũthamaka na nĩwe ũgwĩka maũndũ manene na maũndũ ma magegania. So nĩngwenda tu tũkĩre tu kahora tũrĩ othe, tũgĩũkĩre ũguo, tũthiĩ tũtumanĩte thutha haha. Na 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 twĩna mũini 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 na niĩ mũndũ angĩinengera maguta macio makũrathima nyũmba, nengera tũthiĩ harĩa ũguo, tuma na nyũmba harĩa tũthiĩte kahora. Mũini nake no tũkũithie rwĩmbo rũmwe, at least tũthiĩ harĩa nĩgetha twarĩrie, twarie kiugo, tũkĩhingũra nyũmba, tũkĩmĩrathima, tũtangathe atĩ nyũmba ĩno no ĩrĩkĩre, ona nyũmba ĩno no ĩkomekere, nĩ tondũ nĩ wega, nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ wega irathimo ta icio. Ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai, na arĩa othe mahũthĩkĩte gwĩka ũndũ ũyũ, Ngai aromarathima. Na ona ũrĩa ũngĩ ũngĩthiĩ na mbere kũhutio no wega kũrĩ na irathimo icio, nĩ tondũ no wega, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte. Maya nĩ magegania ma Ngai. Arĩa marona ta gũkũ Ngai atangĩka ũndũ, ũũ nĩwe rĩu Ngai nĩwe wĩkĩte ũũ, na nĩwe ũhotanĩte nyũmba ĩno na njĩra nene mũno, na njĩra ya magegania. Na bũrũri ngwĩciria tiga tũkwanjĩrĩria na nja ũguo, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. So nĩ wega, nĩ tondũ mamu taruke mamu tu akorwo haha, tondũ nĩwe ũrĩ haha ũguo na kĩrĩa ũguo. Reke tũhoe. Ngai, tũhoe. Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Baba, we nĩwe wĩkĩte ũũ. Gũtirĩ mũndũ wathe, Mwathani, atarĩ nawe angĩhota gwĩka ũũ. Nĩ tũgũcokeria ona cũcũ, Mwathani, tangathe onake mũririkane tũkĩrathima nyũmba ĩno, Mwathani, ona mũndũ wothe, mũthamaki ciake na mĩrango yake. Mwathani, twandĩkĩre wega waku na ũhotani waku. Mwathani, haha hena maguta, tũkĩrathima nyũmba ĩno. Mwathani, twatangatha nĩ ndathime. Kũngĩkorwo kwĩna mĩgambo ya nario, Baba, kũngĩkorwo kwĩna irumi cia tĩri cianakorwo ciĩkuo, kũngĩkorwo kwĩna maroho ma kũrehe mĩrimũ, kũngĩkorwo kwĩna maroho ma mbĩtĩka, Mwathani, kũngĩkorwo kwĩna maroho ma mbara, matikaiguĩke rĩngĩ kũndũ gũkũ. Baba, twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Ugĩte nyũmba cia andũ arĩa magwĩtigĩrĩte irigicĩrio, mũthamaki, nĩ araika aku. Twarie nyũmba ĩno irigicĩrio nĩ araika aku na njĩra nene, na njĩra ya magegania. Baba, na tũgĩthiũrũka nyũmba ĩno tũkĩmĩrathima, twenda gũtangatha gũkũ nĩ kũrathime, na Caitani ndarĩ na kanya rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia, amen. So aya angĩ maikara hatu andũ terĩ ũguo, atatũ ũguo, tũgũthiũka tũkĩrathima nyũmba ĩno, tũgatũrĩkĩria na gũkũ thĩinĩ, tuge nĩ ndathime na ũcio tũrĩkie. Mwathani, nĩ tũrathima nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Twatangatha kuma mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba ĩno nĩ ndathime. Ũguo mũthamaki ũrateithirie nyũmba ĩno, Baba, nĩgetha ĩrĩke, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ tũruga nĩwe wĩkĩte o Ngai. Nĩ twatuanga mĩeri yothe ĩkoragwo tĩri-inĩ, Mwathani, magoti kuoneka thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Baba, twatangatha thayũ waku, twatangatha ũrũmwe. Mwathani, twatangatha ũhotani waku. Ĩno nĩ nyũmba ndathime kuma ũmũthĩ. Mwathani, gũtirĩ mĩbango ya ngoma ĩngĩona kanya gũkũ. Baba, roho waku mũtheru nĩ ũrĩthamakaga gũkũ, araini nĩ marĩthamakaga, mũthamaki, ona hĩndĩ ĩrĩa ĩrakomwo, ona kana, mũthamaki, andũ marakenera me thĩinĩ wa nyũmba ĩno. We no ũrĩgocagwo, Mwathani, na we ũkonekana. Twandĩkĩre gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. Gũkũ nĩ gũgwakwa nyũmba nyingĩ. Mwathani, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria, na gũtirĩ na roho mũru ũkamauma thutha. Mwathani, twahingũrithia mbeca ciao, twahingũrithia maũndũ mao, Mwathani, na twatangatha gũkũ, mũthamaki, nĩ kũndũ gũtheru. Mwathani, kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwamũre. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twarathima nyũmba ĩno. Gũtirĩ irumi ingĩaria mabati-inĩ maya, gũtirĩ irumi ingĩaria mahiga-inĩ maya. Mwathani, gũtirĩ maroho moru mangĩaria kũndũ gũkũ. Mwathani, gũkũ nĩ twakũrathima, twatherithia kũndũ gũkũ. Mwathani, twandĩkĩrĩa atĩ, Baba, hinya wa thakame ya mũtharaba, thakame ya mũtharaba, mũthamaki, nĩ ĩgitĩrĩte kũndũ gũkũ. Twaria ũrĩa wagitĩrĩte nyũmba cia Isiraeli na thakame, Mwathani, ũguo nĩguo tũreka. Mwathani, na twenda kwaria nginya haha mũrango-inĩ, Jehova Ngai, makĩingĩra haha, mũthamaki, magĩthiĩ na magĩcoka, magakorwo marĩ arathime. Ũgĩte na maandĩko maku, Mwathani, atĩ kumagara gwitũ na gũcoka gwitũ, mũthamaki, nĩ kũrathime. Ũguo nĩguo twatangatha kumagara kwao na gũcoka kwao, mũthamaki, nĩ kũrathime. Na mũthamaki, tũingĩre nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Twenda gũtangatha kuma mũthenya ũmũthĩ nĩ twarathima nyũmba ĩno. Mwathani, nĩ twarathima nyũmba ĩno. Rathime wega waku wonekane na hinya waku wonekane, ona magegania maku. Mwathani, gũtikananga irathimo, gũtũre kwĩ irathimo, Mwathani, na matikane kĩndũ gĩa kũrĩa kana kĩndũ gĩa kũnyua, in the name of Jesus Christ. Na Mwathani, kuma rĩu, Baba, nĩ twarathima nyũmba ĩno, nĩ twamĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twarathima nyũmba ĩno. Mwathani, nĩ twamĩrathima. Baba, rathima. Mwathani, twarathima rumu ciothe gũkũ. Jehova, nĩ twacirathima. Mwathani, Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, amen, amen. So Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Caitani ndana kanya, hinya wa mũtharaba nĩguo ũraruta wĩra. Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Reke njokerie barothi nĩgetha arĩkĩrĩrie. Yes. Yes. Mũhunjia rĩ, nĩ wega twĩre andũ nĩ tondũ wĩra ũyũ no andũ magĩteithĩrĩirie. Nĩma, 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 nĩma. Nĩ ũndũ wa ũguo. Na tondũ nyina wa mbũgũ no akorwo agĩbatara kuona kawĩra angĩrutaga. Tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ aruta wĩra mũnene mũno makĩria. Mũno. Marateithĩrĩirie. Yes. Mr. Martin harĩa ũrĩ. Nĩ ndũngĩenda kũgwetwo Mr. Martin. No Ngai witũ kũrathime mũno makĩria na mũtumia waku. O harĩa hothe mũrĩ. Nĩ ma nĩ ma nĩ ma. Ngũtinda ngiuga harĩa mũrĩ tũ mũtingĩenda ona kũgwetwo. No Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. No angĩkorwo he mũndũ wĩ haha na no ende gũkorwo akĩrũgama na nyina wa Mbũgũ nĩgetha hihi kũngĩgĩkinya handũ ndĩrenda woye ma microphone ĩno amba ũgeithie andũ ũcoke ũmahe namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũthĩrĩra cũcũ kana ũmũigĩre gabiacara taheana namba ya thimũ. Ndacoka o rĩngĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndamũgeithia o rĩngĩ na rĩtwa rĩa Kristo, Mwathani agocwo. Nĩ gĩkeno kĩnene, mũndũ ũngĩkĩenda gũteithĩrĩria harĩa hatigarĩte, tũtirĩkĩtie nyũmba bado, no tũtigarĩtie one two three, na oho no tũreciria ũrĩa tũngĩhota kũ boost nyina wa Mbũgũ, tondũ ndigũgĩtũra ndĩkĩmũnyitĩrĩire, nĩ akwenda handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Ũngĩenda I mean ũngĩenda kũnjetha kũnyona no ũnjarie namba-inĩ ĩno 07 Ũngĩenda gũ support. Oh, hiyo ndio niko natafuta. Sawa, ũngĩenda gũ support no ũ support through namba ĩno 0704 477 66. Cokera kahora. 0704 54 77 66. Ah, nĩ ũramenya. Nĩ ũrateng'era mũno, nĩ ũrateng'era kahora tu. Okay. Kahora. 07 07 04 04 54 54 77 77 66. 66. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Mary Muthoni wa Mathenge. Haya, ndĩcokere rĩngĩ nĩgetha ndĩmĩandĩke haha. 07 07 04 04 54 54 77 77 66. 66. Ĩrutagwo? Mary wa Mathenge. Mary, ĩrutaga Mary wa Mary Mathenge? Muthoni Mathenge. Oh, gĩkĩrigwo kaĩ ĩrathiĩ gĩkũyũ. Na ndona nginya kwĩna barothi kwĩna kĩrĩa gwĩkĩtwo connection ya thitima no ti ngũithie. Koguo no he mũndũ ũngĩhutio nginya at least agũithĩrie nginya cũcũ thitima no wega ciĩkuo nginya nona kwĩna nĩ gwĩke nginya wiring no ti ngũithie harĩa. So ũngĩkĩigua tu nĩ wahutio kuga nani nĩ ngwenda kũgũithia thitima ĩyo rĩ ĩyo namba. Ũngĩenda kũrũgama na nyina wa Mbũgũ rĩ, nĩgetha igĩrwo hihi gatuka. Yeah, by the way gatuka cereal ĩni kĩndũ kĩngĩ. So no ũrũgame nake na namba ĩyo twaheana. Aria na Happiness. Akorwo nĩ ũkũhota kũgũra gastoko kaigana ũna rĩ, nĩ kega gaikio nduka-inĩ ĩyo. Nĩgetha nyina wa Mbũgũ at least akorwo na support ya matukũ megũka. Nĩgetha mũirĩtu akĩhota nake kwĩyaka kũrĩa. Ningĩ tokorwo nĩ tabitha, tokorwo nĩ tabitha haha kĩndũ kĩu ũreka haha mũthenya ũmwe ũkaririkana tondũ wa kĩndũ kĩu. Ĩni. So ngwĩciria tũkinyĩtie hau nĩ ũguo. Na thengiũ mũno mũno makĩria nyina wa Mbũgũ. Aria kĩrathimo. Arĩria mũirĩtu ũyũ waku kĩrathimo. Ti atumia aingĩ mekĩirwo ũguo. Oka nyina wa Mbũgũ. Tarathima kairĩtu gaka tondũ rĩrĩ. Rathima kairĩtu, ndiũĩ cũcũ ndamenyete kwaria microphone. O kiugo tu gĩa kĩrathimo. Warie tu kiugo gĩa kũrathima kairĩtu kau. Niĩ nĩ ndacokia ngatho na ndarathima Agnes Ngai amuonekere na amũikũrũkĩrie nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga baba na nĩ ndĩrona no gũtetia no harĩa hatigaru baba nĩ ũkũhingũra. Amen, Thank you amen. so much. Amen. Oh. Guka. Ya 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 ya. Ngwĩciria na nĩ ũkirire mũno. Ona andũ arĩa mũico maragia, andũ a bata maragia hĩndĩ ya kwarĩka. Maria nĩ ũguo ũtingĩrĩ nĩ mũndũ. Mũkĩrĩega? Ĩĩ. Niĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ na kũmuona rita rĩa kerĩ. Ndauga Ngai amũrathime na arathime mũirĩtu ũyũ na amũheage nyingĩ. Rathimwo mũno na ũheagwo nyingĩ. Thank you so much. Mũno mũno mũno. Thank you mũno guka. Ũgũikara wega ona ũrĩ mũkuũ. Matukũ maku ma ũkũrũ-inĩ ũraikara wega. Tondũ kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ na Ngai ekũhingũra mĩrango. Nginya ndĩrona andũ makĩũria ũcio no Happiness ũrĩa tuonete story-inĩ. Marageria gũkorwo makarigwo kana nowe. Karĩa na gaka karĩ makaringithania. Nĩcio marageria kũhũranĩra. Kaira nĩ iracenjirie we. Atĩ nĩ ihinda rĩa corona. Atĩ page ĩngĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. So thank you so much and God bless you so much. Amen.